Iturarĩria mwene ndega thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes, tũracemana na Michael Gitonga, ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria gwa kahinda ka mĩaka 18. Gitonga, ũrĩa ũkamaga ng'ombe 22, arauga ũrĩmi ũyũ nĩ ũkoretwo na moritũ mengĩ, na makĩria rĩrĩa bũrũri wagũmĩirwo nĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19, ũrĩa wacũngĩrĩirie ũtonga wa bũrũri gũtirũka, hamwe na wongerereku wa thogora wa maguta, kuona ngarama ya ũrĩithi wake no ũthiĩte igũrũ. Arauga thogora wa irio cia mahiũ no ambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũtũmĩte nginyagia mũigana wa iria rĩrĩa arakama kuma kũrĩa ng'ombe ũnyive na lita 20, amu nĩ anyivĩrĩtie ng'ombe ciake mũigana wa irio, na rĩu akoretwo agĩtara hathara. Na nĩ ũrona kiro ĩmwe ya iria ĩrauma ciringi 40, na kiro ĩmwe ya mũtu ĩrauma ciringi 38. Rĩu ona ũkethĩra manjĩrĩ magĩre goro kwĩ iria, rĩu nĩ ũprobĩtie kanyiva mũno. Twa Gitonga tu akoretwo akĩgũmĩrwo nĩ thĩna ta ũyũ wa thogora wa irio cia mahiũ kwambatĩra. Thĩinĩ wa itũũra rĩa Mbirũrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Runyenjes, tũracemana na Florence Karĩmi, ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ. Karĩmi no rũthĩa arenyita kuona ũrĩithi wake ũrorete kũhuka. Mĩeri mĩnini mĩhĩtũku, Karĩmi arĩ ũmwe wa arĩmi arĩa marĩ na igweta thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, nĩ ũndũ arĩ na makĩria ma ngũkũ 2000. No rĩu atigaretwo na ngũkũ 100 tu, akĩgweta wagi wa thoko ya matumbĩ, vamwe na thogora wa kũramata ngũkũ ciake kwambatĩra ta itũmi nene. Nĩ naũkire ngĩtara mathabu makwa, nĩ nonire matagũka wega. Tondũ rĩu rĩrĩa prices cia irio ciathiĩ igũrũ, na andũ aya mara consume matumbĩ makorwo matĩna mbeca. Mbere ya bũrũri kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, Karĩmi endagia makĩria ma 300 cia matumbĩ o kiumia kũrĩ cukuru 3 na thibitarĩ ĩmwe thĩinĩ wa kaunti ya Embu, kũrĩa akoragwo agĩtara baita wa makĩria ma ciringi 100 o mweri. Kumana na thogora wa igũrũ wa indo cia bata ũthondekire wa irio cia mahiũ, arĩmi angĩ matibotaga kwĩthondekera irio, na arĩa anini marethondekera magatiga endia a irio na ndawa cia mahiũ wanao magĩtara hathara. Tondũ ũboro wa kũnyita raw materials kana indo iria ithondekaga mũtu ũcio ci thĩna mũno kũnyitĩka, na rĩngĩ ndũngĩbota kũmenya iria ciĩna quality mbega, iria ciĩna aflatoxin. Ivua rĩrĩa nene mũno nĩ thirikari nĩ appeal nĩguo mone ũrĩa anakorwo nĩ taxes ingĩnyivanyivua. Thĩna mũnene mũno tondũ nginya customer maroka magĩkombrainaga ũrĩa irio ibandĩte mbei igũrũ, ũguo nginya mũrĩmi nĩ araremwo nĩ kũrĩithia na akaremwo nginya nĩ kũmaintain nyamũ ciake. Thandũri Vainoro TV kuma kaunti ya Embu, Peter Mungai.